Agikarira gituro gia president thutha wa kuoya mihitwa ya utungata, President William Samoei Ruto gwata bururi wothe ni wataũkĩirwo gĩthũngũri kĩrĩa kĩarĩ mbere yake. Akoretwo oima gĩthurano-inĩ kĩarĩ na ũcindani wa gĩkĩro kĩa igũrũ na ahotire mũng'ethanĩri wake wa hakuhĩ Raila Odinga na kura 200,000 tu. Mimi nauliza nyinyi watu wa Kiawara, tumejipanga hatujajipanga? Si tuko na chama? Hii ya wera ni wera? Si tuko na mpango? Hii ya bottom up? Tuko ready hatuko ready? Mwerekera-inĩ wa gĩthurano gĩkĩ, ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance ĩrĩa yatindĩkagĩrĩria Raila Odinga yacorete gĩũthi kĩayo ũndũ atĩ ĩngĩahotirwo nĩngĩakorirwo na ũingĩ wa namba mbunge-inĩ. Thutha wa gĩthurano, mathabu ũrĩa maikaire mwena wa Kenya Kwanza nĩguo warĩ na ũnyihu wa namba mbunge-inĩ na kĩbarũa kĩa mbere gĩa president kĩarĩ gũtharĩkĩra Azimio na akĩhota kũiguithia ciama karũndo cimũnyite mbaru na kũimbaimbia namba ya ambunge ake mbunge-inĩ. Chief Oromodo. Yes. Asante sana. Afshiro. Yes. Wewe kesi yako ni kubwa. Rĩrĩ rĩarĩ ikinya rĩa bata nĩguo kũhũthia mĩbango ya thirikari mbunge-inĩ. Kwa mũhiano, ihinda-inĩ rĩrĩ nĩrĩo erekeire kwamũra amemba a ndundu ya maminista na nĩabataraga namba cia kũmahĩtũkia. I, Wycliffe Musalia Mudavadi, arũga ngerwa ya mathabu ma mbunge, president amũrire ndundu ya maminista ĩrĩa yatuthũrire mawoni ngũrani ĩkĩonekana tarĩ yo ya gũtuga athiriti ake arĩa maregirwo nĩ mũingĩ gĩthurano-inĩ. Give President Ruto his skunk. Let us not interfere with it. We give it to him. He has asked for it. Let us give him his cabinet. We know he's going to run the government from State House. These are not people who can run a government. Apart from a few individuals who are not even more than 8, the rest are incompetent, unqualified, have integrity issues. Ona ndundu ya maminista taikarĩte thĩ wega, Raila Odinga agĩtongoria Azimio etirie mĩrũrũngano ya gũtetia thogora wa mũtũrĩre ĩrĩa na njĩra nene yathingithirie thirikari ya mĩeri 9. Gacumbĩrĩ ga thirikari karĩa gakoragwo kombĩtwo nĩ president na ndundu ya maminista gokagĩrĩrwo nĩ kuonania kwaga ũmenyo wa gũkũra bũrũri kuma mũtondo-inĩ wa mathirĩ, thogora wa mũtũrĩre na ungumania. Ona ti rĩmwe president we mwenyewe anonania kwaga kũiganĩra gwake na ũtungata wa athuri na atumia arĩa ethurĩire. By constitution, you are supposed to advise me. Explain to me how you are going to advise me if you have less information than I do. Mateta ma Kenya na kwaga kũiganĩra gwa president nĩkuo gwatũmire atabanie mogarũrũku ma mbere ndundu-inĩ ya maminista. Ĩndĩ no arĩa marĩ iturwa-inĩ mathombocanĩrio, ũrĩa waguraririo makĩria arĩ Moses Kuria akĩrutwo ministry-inĩ hinya ya iganda, wonjoria na ũigithia na agĩthamĩrio ũtungata-inĩ wa mũingĩ. Ona kũrĩ ũguo, president akuithagio mũrigo wa kũiga moko make honge-inĩ ciothe cia thirikari na njĩra ĩgiragia arĩa maheo wĩra kũruta matarĩ na guoya. Mendekithia ma kwambatĩrio kwa magoti na kuongerera marĩa matarĩ ho nĩ ũndũ watigithũkanirie Ruto na Akenya mwaka-inĩ wa 2023. President ageragia kũiguithia bũrũri atĩ magoti na maruta maya nĩ ma bata harĩ gũkũra bũrũri kuma mũtondo-inĩ wa mathirĩ. Nimesikia ya kwamba kuna watu wanasema ati siku ya finance bill kila mjumbe ajulikane amefanya kazi gani ama amepiga kura upande gani. Mimi nakubaliana ya kwamba kila mjumbe ajulikane amepiga kura wapi. Mimi nangojea mbunge mwenye anaenda kupiga kura ati kupinga mpango ya serikali kuwapatia hawa vijana ambao waliwapigia kura ati ajira. Kahinda-inĩ o kau nĩrĩo mĩatũka gatagatĩ gake na ũrĩa warĩ mũnini wake Rigathĩ Gachagua yambirie kwarĩrĩrio na mĩheehũ.
Mwaka-inĩ ũcio magoti merũ nĩ mahĩtũkire thengia ya mateta ma Akenya, no njata cikĩambanĩrwo iria ciacokire gũthingithia thirikari ya Ruto na njĩra nene. Ino tactic ya President Ruto ĩrĩa ĩkoragwo ya kũmũkeep busy na siasa o kahinda ho kahinda arĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere gĩ siasa nĩgetha mũtigakorwo mũkĩrora nginya utongoria kana promises nginya iria amwehire ta president no irekĩka. No tactic ya ũthĩka mũno nĩ President Moi. Ĩndĩ ya Moi gũtirĩ hĩndĩ kwagaga siasa. Either nĩ afuta ũyũ bara-inĩ, afuta ũyũ akandĩka ũyũ, then o hau nginya Moi nĩ ahũthagĩra mũno kanitha, if you can remember. Kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka wa 2024 Akenya marĩ maitho makĩrũmĩrĩra makinya mothe ma ũthondeki wa bajeti na mendekithia ma watho wa kĩgĩna. Kwarĩ na itanya rĩa kuongerera magoti merũ, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie Akenya monanie mathirĩ mao makĩria nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, no na thengia ya president kũgũagũa na kweheria mendekithia marĩa Akenya mareganaga namo. Andũ arĩa atongoragia nĩ matuĩte matua na makiumũrũrũka na njĩra ĩtarĩ yonekana, magĩtharĩkĩra ofici cia kaunti ya Nairobi, rũhonge rwa igoti na mũthia-inĩ mbunge ya bũrũri na Senate arĩ njĩra ya kuonania mathirĩ mao. Thutha wa cikaro na Akenya nenda-inĩ, president atabanirie mogarũrũku ndundu-inĩ ya maminista na akĩrehe ataramu maũndũ-inĩ matiganĩte sekta-inĩ cia ũrĩmi, ICT na maĩ, ĩndĩ ti ũndũ wacenjirie kĩũga gĩake ũteti-inĩ na acũngĩrĩirio kũmabuta na agĩtambũrũkĩria Raila Odinga guoko kwa ũrata. Woni nĩ mũgayũkanu igũrũ rĩa kana andũ arĩa marehirwo thirikari-inĩ hĩndĩ ĩyo kuma kĩama-inĩ kĩa ODM nĩ mateithirie gũcokia wĩtĩkĩrĩku wa William Ruto. No itacũkia rĩrĩa rĩacokire gũthingithia ũteti bũrũri-inĩ rĩaumanire na itua rĩa kũhagũra mũnini wa president Rigathi Gachagua. Ndũgũ ĩrĩa Ruto ombĩte na Odinga yamũteithĩrĩirie gũkorwo na namba njiganu mbunge-inĩ ya bũrũri na Senate, na rĩrĩa ndarĩ yaringithirio thĩ, itua rĩarĩ rĩtue, Rigathi akĩinũka na Professor Abraham Kithure Kindiki agĩikarĩra gĩturwa kĩu. Itubia inene ũteti-inĩ wake rĩarĩ kũhana ta ahutatĩrwo nĩ gĩtarũ gĩa gatagatĩ kĩrĩa kĩamũtonyirie thingira-inĩ wa iregi. Kũgeria gũcokia gĩtarũ gĩkĩ kĩrĩa kĩrĩ ũtonga wa kura mirioni 6 mathagu-inĩ make, President Ruto aumũkano na Rigathi atambũrũkirie guoko, akĩherera na akĩgeithia President Uhuru Kenyatta ũrĩa matonanaga rũheni mbere ĩyo, na akĩhe athiriti ake atatũ iturwa cia minista. No ataramu ũteti maroiga atĩ gũtirĩ ũhotani wĩkĩene wakinyanĩirio nĩ makinya maya harĩ kwĩiguithania na gĩtugĩ gĩake gĩa ũteti. Ndũngĩtiganĩria mũrata waku ũrĩa atũire arũgamĩte nawe kana ũrĩa wagũteithirie ũkĩringa mũrĩmo ũrĩa, ũkiuma mũrĩmo wa mathĩna ũkĩringa mũrĩmo wa mawega, ũmũtiganĩrie ũthiĩ woe ũrĩa wagiragia ũringe mũrĩmo ũrĩa wa mawega, atĩ nĩwe ũgũtuĩka nĩwe ũgũteithia. President Ruto nĩwe kwagagio nĩ Raila, no kahinda kanini, na no niĩ Raila akiuga mũthenya ũrĩa ũngĩ na nĩ arambĩrĩirie. Niĩ ti ndacaririe Ruto, nĩ Ruto wokire kũnjaria. Ũguo nĩ kuuga atĩ ko ino tithiriti ĩngĩthia nene na no kahinda kanini onake ekwo ta ũrĩa ma president macio mangĩ matatũ mekĩtwo. One thing tũĩ na President Ruto nĩ mũndũ very generous, na ũrĩ gũthiĩ mwena wake na kuina rwĩmbo rwake no nginya wage rewarded. But rĩu ndĩnjerehe rĩho rĩu nĩ atĩ andũ aya one matiarĩ na makana matiarĩ na imani na manifesto ya Ruto, nĩkĩo mamũrutaga mahĩtia o kahinda. So nginya rĩu moka mwena wa thirikari gũtirĩ na genuineness ĩyo atĩ ya kuga nĩ gũsupport rĩu marasupport project ciake. No nginya tondũ nĩ wane arĩa aingĩ ao nĩ wana siasa, ũngĩroria John Mbadi, Oparanya nĩ andũ a siasa, Joho andũ a siasa. So no nginya gũkorwo kũrĩ na kĩndũ mara gain politically na economically. So bata nĩ mara gain gĩ siasa rĩ, nĩ makohota gwĩka atĩa gũthiĩ na mbere kuina rwĩmbo rwa Ruto.
Makombe mote timokite na mururumo ringi uterigireirwo no tigithukanĩtie president na arata ake atene aria mehothire niguo aikarire gacumbiri ga thirikari. Arata a president uteti-ini aria maguraritio muno ni uria wari munini wake Rigathi Gachagua na mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro. Ona kuria uguo president no ethondekeire arata eru aria mahete uteti wake mihumo ya muoyo tondu mokire riria witikiriku wake watufite na gikiro kinene. Kuhagura Rigathi gwatigithukanirie president Ruto na gicunje kinene kia gitaru gia gatagati kiria kia muthurire na njira nene. Nikio acokire kuhundukira itugi cia Raila Odinga na mwena wa rugongo rwa bururi kuria koretwo akigeria gutuma ndugu cia uteti kuihuria ithenya iriku riria gitaru gia gatagati kingikorwo kia mutigeire. Iguru rioguo wiguano wake na Odinga wacokire ugikirwo kirore niguo umbirwo muthingi muromu wonyitaniri kahinda-ini gaka na thutha wa mwaka wa 2027 kuringana na ataaramu a watho na a uteti. Leo ni ile siku ya kumalizana na ukabila, kumalizana na chuki, kuondoa ubaguzi na kuunganisha Wakenya wote. Mara hii tutatembea pamoja. Tumesema tunataka kuunganisha Wakenya wote wawe kama kitu kimoja. Siasa ni kumu sustain ginya 2027 twakuhiriria hau riu niyo tukona how it goes. No in terms of legacy yake ta mutongoria wa bururi ndirona ta igumuteithia kurigicura tugikiuga maundu ma economy, maundu ma health na maundu ma education. Ndirona handu iguteithia tondu intention yao no ere emwe ku manage maundu ge siasa ginya 2027. Handu hathika irima riria ririho arenja irima ringi tiri uria ruta irima riria ri athikiriri ko guti solution aragia nayo tondu ngituika ati wenda guthika irima riri ukenja irima haria ugathika riri ria rigaikara kutiri nduna honia thina uria uriho ugutura na thina ucio kwota bururi tukotwo tukiuma thina-ini uyu twerwo ni guthira urathira tukenjerwo ungi thina ungi. Kumana na itharikira ria bunge na mirurungano ya mumo mwaka muhituku, thirikari ya president William Ruto ni yarumarumirie rithugunda ria kumurika aria matongoragia mirurungano eno na ng'ethaniria thirikari makiria nenda-ini. Aingi ao mari andu ethi makoretwo makinyitwo migwate hatari kihariro, makoragwo na angi makagurario, undu uria ututhurite marakara to gatagati-ini ka a Kenya indi ni nginyagia nja wa bururi. People of Kenya, like those of the Netherlands, want their rights as free citizens to be respected and their voices to be heard. I'm pleased that our country's strong and mature relationship allows us to devote attention during this visit to issues like human rights, good governance, and accountability. We're grateful to have the opportunity to discuss the concerns that exist in these areas. Later this morning, at the Ambassador's residence, we will be meeting young Kenyans to hear their views on recent developments. Mirurungano ya andu ethi yathingithirie utongoria wa Ruto undu gukinyia nuthu ya tamu ya mbere abatarire kunyitwo guoko ni Odinga. Ataaramu uteti moigaga mucoro wari muthia-ini Ruto arigithathe itugi cia Odinga na kukinyaniria no nginya angiethaire Odinga undu wa gwika na nikio ageragia kumutuma Addis Ababa kuhuranira giturwa kia muikariri giti wa commission ya urumwe wa mabũrũri ma Afrika indi akihotwo. Odinga acokete guku bururi-ini ni kuga ati no nginya angietheirwo undu ungi na nikio erekeire kuongererwo kienyũ gia thirikari iria president William Ruto athigineire. Ni gatene no kungithio uria guthiite tiu no ni andu agithi ni mareganite nake na makaregana na Raila kirima-ini ni mareganite andu aikamba onao maumite Okaronso thutha makiuga manyitane na kirima kihubukanio kiu kingithi uguo gutie hindi kungituika nigika tiga Ruto handu hega gi siasa. Jensi mangio ifande na moe kura ciambiria kuheanwo haria IBC kwambiria kuruta wira thutha wa commission kuingira wabici
nĩ maigaine o aikio na andũ aya angĩ mataikĩtie kura kuga no ũgathana Kenya na mangiuga tondu matigĩkenetio nĩ thirikari ĩrĩa ĩho rĩ nĩ kuga Ruto nĩwe kore handũ haceke mũno. Agĩtiriha nuthu ya ikereka rĩa mbere rĩa ũtongoria wake, President William Samoei Ruto agũmĩirwo nĩ rũciũ rũtarĩ na ũma wa ũrĩa rũkarĩkĩrĩra ũteti-inĩ, makĩria kũrũmĩrĩra mũng'ethanĩro ũrĩa ambĩkĩirwo nĩ ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi wa Gachagua. Kĩũria rĩu nĩ kana nuthu ĩno ĩngĩtigarĩte nĩ ihinda rĩiganu rĩa gũbanga ũrĩa ekwĩrisha makũmbĩ moteti kana agatuĩrwo na mathĩna marĩa eranĩire atĩ nĩ akamethera kĩhonia rĩrĩa amathaga kura. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.